Martin rĩ, ndona watũrehe handũ igũrũ na niĩ ndĩrona nĩ handũ busy, hũthĩre kĩmonimoni. Na rĩu hena mũndũ ũretwo Bwana Kang'ethe. Bwana Kang'ethe ũyũ rĩ, arenda gũthamĩra Juja ake kuo, aikarage kuo na famĩlĩ yake. Ĩndĩ Bwana Kang'ethe rĩ, arutaga wĩra Nairobi, mũtumia wake arutaga wĩra airport, na ciana kwa ihinda rĩrĩ rĩ, ithomagĩra Kiambu. Nĩ ekũgiĩka na maũndũ ma mĩthiĩre kana? Thengiũ mũno Wanja. Ũndũ wa mbere, the reason why Juja ĩrerĩkana kana ĩrerwo is one of the best places ya gũikara ũmũthĩ. Icigo iria ikuhĩrĩirie mwena wa Nairobi ciĩtagwo na gĩthũngũ satellite towns. Kũndũ ũhota gũkinyĩra Nairobi na ndagĩka 30, nĩ ũrona ũhoro ũcio? Ndagĩka 30 25. Koguo Bwana Kang'ethe agĩkorwo araruta wĩra Nairobi rĩ, Thika Road tiyo ĩno? Ndagĩka 30 twĩ hamwe gũthiĩ na gũcoka. Na ona ĩtagwo Thika Super Highway by the way. Ũndũ wa kerĩ, ciana cia Kang'ethe cikiuma Juja igĩthiĩ Kiambu igũkorwo ĩkĩgera njĩra ĩno ĩ haha. Ĩno ĩ on my left hand side nĩ bara ĩrĩa yũĩkaine mũno ĩtagwo Southern Bypass. Membley Estate ndĩkĩrĩ haha mbere. On my right hand side naguo rĩ, nĩ njĩra ĩrĩa ĩtagwo the Eastern Bypass. Haha nĩho hetagwo Kamakis. Twĩ hamwe? Koguo mũtumia wa Kang'ethe egũkorwo agĩũka aingĩrĩre haha athiĩ airport ndagĩka ingĩ around 30. Koguo nĩ kuga Kang'ethe akiuma Juja na mwana wake agĩthiĩ Kiambu na mũtumia wake agĩthiĩ airport megũkorwo magĩkinya the same time nĩ ũndũ wa interconnectivity ya bara ici. Thaa ici githĩ ndũrona traffic nĩ ĩra flow? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, wauma na Nairobi rĩ, wĩna opportunity ya kũigithia handũ hena rĩera rĩega, kũndũ kwĩna mabara mega, mathukuru mega, twĩ hamwe, bara njega, mĩgũnda mĩnene, ĩna raithi. O ũrĩa ũrathiĩ na hakuhĩ na taũni rĩ, the opposite is true. Mĩgũnda ndĩroneka, na yoneka nĩ ĩrĩa ciĩtagwo high rise apartments, ngoroba ya 25 na 30 iria ithiagwo na lift. Twĩ hamwe? Ici ciĩtagwo concrete jungle. Kwoguo rĩ, mũndũ wĩ Kilimani rĩ, na mũndũ wĩ Lavington rĩ, mũndũ wĩ Juja araikara lifestyle njega gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ na taũni. Tondũ ena opportunity ya gũkorwo na space yake, aikarĩire tĩri-inĩ, akahanda mboga ciake organic. Nĩũĩ apartment nĩ hinya mũno ũkĩhande mboga na thũkũma. Twĩ hamwe? No rĩu wĩ Juja rĩ, backyard nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũhanda tũboga twaku. Nĩ ũgũtwara mwana waku Kiambu haha ta Kang'ethe, na mũtumia wa Kang'ethe egũthiĩ kĩ? Airport. Rĩu Mister Martin no twende kũmenya atĩrĩrĩ, Mister Kang'eng'e thutha wa kiumia kĩgima mĩhang'o, nĩ mũthenya wa kiumia, nĩ arenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ akĩmũrathimĩte na famĩlĩ na akĩonie famĩlĩ makinya mega ma gũkuhĩrĩria Ngai. Mister Kang'ethe nĩ egũthĩnĩka gũkorwo agĩetha ũtungata ũcio he Ngai, gwetha kanitha? Mister Kang'ethe na Mister Gaturu, Mister Martin, Mister, Miss, okay, Mrs. Mrs. Wanja na acio angĩ othe, Wanjikũ na acio angĩ othe, gũkũ makanitha nĩ maingĩ mũno, ndini yaku, ndini ĩrĩa ũkoragwo ũgĩbuata, makanitha matikĩrĩ maingĩ mũno na me hakuhĩ mũno na kũrĩa ũraikara, koguo wĩna opportunity ya gũkorwo, angĩkorwo kanitha waku nĩ fulani, Angĩkorwo wĩ wa AIPCA, wĩ wa ACK, wĩ mũgatoreki, ndini yothe, ndini yothe nĩ ũgũkorwo ũkĩhingia ũhoro ũcio wa gũkorwo ũkĩgoca Ngai waku thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Juja. Koguo gũcokia kĩũria gĩaku nĩ kanitha ciĩkuo, ndini ciothe ciĩkuo, gũtirĩ na mũthutũkanio thĩinĩ wa ndini. Rĩu ende ũgĩtũtware hau hangĩ ũtwĩre kĩndũ kĩngĩ gĩtũmĩte Juja ĩkũre na gĩkĩro kĩnene. Thengiũ mũno. Rĩu rĩ, nĩ tũgĩthiĩ. Ndĩmuonie gĩtũmi kĩngĩ gĩa gũkorwo mũndũ e Juja, na nĩgetha tũhote kuona ĩ nĩkũ gũkũ tũraigithia. Githĩ tiguo? Kaingĩ niĩ ta niĩ ngĩetha handũ ha gũikara na andũ angĩ aingĩ, ũndũ ũrĩa makoragwo makĩrora na njĩra nene nĩ handũ ingĩkagĩra bamĩrĩ yakwa shopping itegũthĩnĩka. Mũikari wa Juja rĩ, hena ũhotekeku ekore Mombasa Road agĩetha handũ angĩka shopping? Gũkũ mwena wa Juja kwĩna nduka cia hamwe iria ciĩtagwo malls, ũndũ ũngĩtwara bamĩrĩ yaku mwĩke shopping. Ta ĩno tũrona thutha witũ nĩ nduka ĩmwe ya iria ciĩ Juja na nĩ nyingĩ mũno. Ĩno nĩ ĩmwe na waingĩra gũkũ thĩiniĩ mabengi mekuo. Tondũ nĩ njũĩ kĩũria kĩnene kĩa mũndũ ũrĩa ũraikara gũkũ mwena wa Juja aroyũria atĩrĩrĩ, besides gũkinya taũni, airport na kũrĩa kũngĩ raithi rĩ, bengi ciĩkuo? Anja nĩ ĩĩ. Ta rĩu nduka ĩno ĩ haha ya Jumla, nĩcio ciĩtagwo malls, ĩno ĩtagwo Juja City Mall, kwĩna bengi kũu thĩiniĩ, matuka ma shopping, supermarket ciĩ kũu, kũndũ kwa ciana gũthaka, bouncing castles na maũndũ mangĩ. Twĩ hamwe? Mĩkawa ĩ gũkũ thĩiniĩ, na petrol station cirĩ o gũkũ thĩiniĩ. Na ũndũ wa petrol stations nĩ atĩ, to ici ciĩ gũkũ, kwĩna ingĩ ona ciĩ hakuhĩ na harĩa Juja Primary, na kũheana perspective ya harĩa mall ĩno ĩrĩ na harĩa Juja Prime, harĩa tũrendia nĩ ndagĩka 5. Koguo nĩ ũkũhota gũka na bamĩrĩ yaku, ũgũre indo na ũkinye harĩa ũraikara under 5 minutes. Twĩ hamwe, bwana Gaturu? Koguo anja nĩ atĩ kwĩna maũndũ mothe, kwĩna bureau, kwĩna showroom cia kũgũra furniture gũkũ. Koguo ũrenda, angĩkorwo ũrenda gũ furnish nyũmba yaku, ndũgũkorwo atĩ ũrathiĩ kũndũ kũnene, ũraingĩra o gũkũ, ũkeyoera gĩcoba kĩu kĩ recliner, ũgatwara harĩa ũraikara. Ithe tiguo? Na tũrauga nĩ ndagĩka 5 peke yake kuma haha nginya harĩa Juja Primary. Can you imagine? Ndĩrona thutha wakwa nĩ bypass ĩrĩa ĩthiĩte Juja Farm. Rĩu kĩũria kĩnene kĩrĩa twĩ nakĩo mbere ona twambĩrĩirie, Juja in general nĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene mũno makĩria. Ĩ hihi nĩkĩ gĩtũmĩte Juja ĩkorwo arĩ yo mwena ũrĩa ũrakũra na gĩkĩro kĩnene? Nĩ wanjũria kĩũria gĩa bata mũno. Why Juja? Juja ĩrakũra ũũ nĩkĩ? Nĩkĩ tũraigua ũhoro wa Juja all the time? Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Ũndũ wa mbere, Juja nĩ icigo imwe, kĩmwe gĩa icigo iria ikuhĩrĩirie mwena wa Nairobi, kana CBD ya Nairobi, kũrĩa kũretwo satellite towns, na nĩ ndagĩka 30 kuma haha tũrĩ gũthiĩ CBD. Tuge kwĩna smooth traffic, gũtirĩ na congestion. 30 minutes gũthiĩ CBD, number 1. Number 2, gũkũ mwena wa Juja na icigĩrĩra iria ciĩ hakuhĩ na Juja, kwĩna learning institutions nyingĩ mũno iria iratũma mwena ũyũ wa Juja ũkũre mũno. Ũndũ wa mbere, nĩ tũĩ kwĩna universities nyingĩ mũno cia gĩthomo. Wa mbere, hena university ĩ haha, ngwĩciria ĩ haha ũguo, ĩtagwo Jomo Kenyatta University of Science and Technology, ĩnanagio JKUAT. So JKUAT nĩ thukuru ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩtũma Juja ĩkũre mũno, tondũ nĩ tũrona ũhoro wa apartments, ũhoro wa hostels, ũhoro wa andũ gũkorwo magĩikara gũkũ. Ũndũ wa kerĩ, kwĩna university ingĩ nyingĩ, kwĩna Zetech University ĩ haha mbere, kwĩna NIBS College, kwĩna KU, Kenyatta University, ciothe irigicĩirie kana ciĩ hakuhĩ na mũciĩ ũyũ wa Juja. Ona thukuru ici ingĩ cia high school na lower ciothe ciĩ gũkũ, mathukuru maingĩ mũno na mega mũno, maperformaga wega mũno. So this is the best place to be. Mũciĩ ũyũ wa Juja nĩkuo ũrakora atĩ nĩ convenient, nĩ harĩa tugaga atĩ it is at a central location, not too far and not too close to Nairobi. Koguo mũndũ nĩ ekũhota ku access kũndũ ta Thika and na Nairobi at the same time. It's at the middle point, nĩ harĩa hetagwo gatagatĩ-inĩ or the middle point. Koguo learning institutions na gũkorwo atĩ is strategically located at the middle point of Thika and Nairobi nĩyo ĩra make Juja gũkorwo gĩ gĩcigo kĩrĩa kĩrakũra na ihenya mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Actually, Ben, kũrerĩkana Juja ĩrakũra na gĩcunjĩ gĩa 3.2 o mwaka in terms ya mĩgũnda, land prices per acre. Acre ĩraumaga mirioni 6, you are multiplying by 3.1 every single year. Nĩ kuga ĩrathiĩ ĩgĩkũraga na njĩra ya igũrũ mũno mũno makĩria. Hena mũndũ ũrenda gũkorwo agĩaka harĩa kana nĩ akĩte harĩa Juja na no ende nginya gũkorwo akĩmenya o ũndũ ũmwe na arĩa angĩ. Nĩ gũkaga maũndũ mokaga ma mĩrimũ na kĩ ũtukũ, mũndũ agabatara kũhanyũka. Kwĩ andũ metigagĩra kũingĩra kũndũ, mamenya bara gũtirĩ, matigũkorwo na means cia kumĩra na kũu thibitarĩ, na maumĩra no mathire kũndũ kũraihu mũno. Ũhoro wa mathibitarĩ na health facilities nĩ nyingĩ mũno gũkũ mwena wa Juja. Ũndũ wa mbere, kwĩna thibitarĩ ĩ ngumo mũno ĩtagwo Kalimoni Mission Hospital, ĩ hakuhĩ haha. Ingĩoya ihiga njikie rĩkũgwa kũu, no ndingĩgĩikia for now. No rĩu ũma nĩ atĩ thibitarĩ ĩyo ĩ hakuhĩ mũno. Kwĩna thibitarĩ ĩngĩ ĩ igweta mũno ĩtagwo KU Referral. Kuma harĩa Juja ĩrĩ haha tũrĩ gũthiĩ harĩa KU Referral ĩrĩ Wanja nĩ ta ndagĩka 10, 15. Kuga one of the best hospitals in Kenya right now ya Referral, one of the best hospitals. Actually andũ maugaga it looks like a private hospital. It's a public one but it looks like a private hospital. Thibitarĩ ĩmwe ĩrĩa njega makĩria gũkũ bũrũri-inĩ ũramĩkinyĩra wĩ gũkũ Juja ndagĩka 10 kana 15 kuma haha tũrĩ. Harĩa twĩna project nĩ ndagĩka tuge ta 5 kuma harĩa tũrĩ. Kuma haha tũrĩ. Tũngiuga nĩ ihenya gũteng'era nĩ ndagĩka 30 gũteng'era. Ũũ kana ũũ? No rĩu ngari mwena ũyũ O mwena ũyũ. harĩa hena bara. Ithe tiguo? Yes. Ya rami. Ĩĩ. Ũguo nĩ ũkũrĩtie kĩũria gĩa bara ya rami. Kũingĩra kũu tũrĩ nĩ bara ya rami. Right, rĩu Mr. Martin rĩ, nĩ tũkĩte gatũro kohoro. Kĩũria kĩnene kĩrĩa tũreyũria nĩ tuona moguni maingĩ mabarabara na kũmenya kũndũ andũ mangĩhurũka gwĩcokeria mwĩrĩ ngatho. Kĩũria kĩrĩa kĩnene twĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, mũigithia ekũgaya moguni maya mothe ma Juja na njĩra ĩhana atĩa na njĩra ĩrĩkũ? Thank you mũno na karibu sana. Rĩu tũroka kũrĩ we live kuma handũ hetagwo Juja Prime, na rĩu twĩ project ĩretwo Juja Prime Phase 8, na o ta ũrĩa tũrona nĩ ng'emu makĩria. Na Juja Prime Phase 8 nĩ kuga tũkoretwo na Phase 1, Phase 2, Phase 3, Phase 4, rĩu nginya tũgakinya 8, na nĩ kuga icio ingĩ ciothe kuma ya mbere nginya harĩa tũrĩ ciothe nĩ thiru. Koguo ĩrĩa rĩu tũrendia nĩ harĩa citigarĩire. Twĩ hamwe na kũu kũngĩ kũrĩa tũkoretwo tũkĩendia rĩ, andũ nĩ makĩte na nĩ gũikara maraikara kuo. Kuga atĩrĩrĩ, kwĩna maũguni maingĩ mũno. Besides kũrĩa twokĩra tũkĩonaga amenities kũndũ ũngĩthiĩ wĩke shopping mabarabara rĩ, gũkũ thĩiniĩ rĩ nĩ tũgũteithĩtie na njĩra nene ũkorwo ũgĩkinyĩria kĩroto gĩaku gĩa gwaka, tondũ twĩna gated community. Ithuĩ ndĩrona hena entrance na hena gate, hena security tũ provided 24 hours ũtukũ na mũthenya. Kuga angĩkorwo nĩ gwaka ũraka rĩ, material ciaku ciĩkĩ ciĩ safe number 1. Waingĩra thĩiniĩ rĩ, ona ũtaingĩrĩte nĩ tũrahanda mahũa haha o ũrĩa tũhandĩte kũndũ guothe. Ũndũ wa kerĩ nĩ tũraka drainage na nĩ tũmĩakĩte ya gũthereria maĩ kuma project gũthiĩ nginya main road. Twĩ hamwe. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ mabara ma gũkũ thĩiniĩ nĩ twakĩte, o toguo ũrona haha nĩ twĩkĩrĩte kabro. Waingĩra gũkũ thĩiniĩ maĩ mekuo, thitima ciĩkuo, matawa ma solar nĩgetha ũtukũ rĩ handũ ha gũtũmĩra thitima rĩ nĩ ũkũhota kũ jog around the estate ũgĩtũmĩra kĩ matawa ma solar. Ũndũ wa gatatũ kana wa kana nĩ atĩrĩrĩ, gũkũ kwa AMG Realtors tũrakũhotithia kũigithia nĩ twĩkĩrĩte beacons, koguo nĩ ũrahota kuona kĩa gĩaku harĩa kĩrĩ. On top of that, ũndũ wa kana nĩ tũthondekete bara, koguo nĩ ũrahota gũkinyĩra harĩa project kana property yaku ĩrĩ hatarĩ na kĩgirĩrĩria gĩo gĩothe. Ũndũ ũngĩ wa bata mũno nĩ atĩ gũkũ kwa AMG waigithia na ithuĩ nĩ tũgũteithagia kuona kĩndũ gĩtagwo approval. Approval nĩ rĩrĩ, nĩ ũgĩaka nyũmba rĩ, county government ya gũkũ Kiambu nĩ yendaga ũkorwo na approval, na nĩ tũragũteithia gwĩka atĩa? Gwĩka ũguo, kuona approvals icio. Na project ici ciothe ciarĩire handũ hamwe, ũgĩthiĩ na kuma mwena wa Juja ũgĩthiĩ Juja Farm, ndagĩka ta 7 kuma Juja town harĩa JKUAT tuma, na barabara ĩyo nĩ ya rami already fully tarmac. Kuma harĩa tũrĩ gũthiĩ harĩa tarmac ĩrĩ nĩ walking distance, nĩ ndĩrona ngari ĩgĩũka harĩa, kuga nĩ handũ ha gũtembea na magũrũ wĩke atĩa ũke. Koguo ũngĩkorwo ũratũmĩra public means ũiguo harĩa AMG hetagwo ha AMG, no kũingĩra ũkũingĩra ũke na kĩ na magũrũ. Na andũ gũkũ makĩte mũno. Ĩno nĩyo project ĩrĩa twĩnayo ya ica ikuhĩ tũreta Juja 8, na tũtikĩũĩ kana nĩ tũgũkorwo na ingĩ cigũkorwo na kĩ nacio. Koguo gaka nĩ kamwenya kega. Umĩte haha gũthiĩ Nairobi nĩ ndagĩka 30, umĩte haha ũthiĩ airport nĩ ndagĩka 35, umĩte haha ũthiĩ Kiambu nĩ ndagĩka 25. Koguo ũrahota gwĩkinyĩria maũndũ maya mothe marigicĩirie handũ haha na njĩra ya hakuhĩ makĩria. On top of that, Wanja na Gaturu, nĩ atĩ Thĩka ĩ ndagĩka 10 kuma haha. Koguo nĩ kuga kĩrĩa gĩothe ũgũkorwo ũkĩenda, okorwo nĩ shopping, okorwo nĩ thukuru, okorwo nĩ kũndũ gwa gũthiĩ gwĩkenia, guothe gwĩ gakuhĩ haha tũrĩ. Haya, kĩũria kĩnene thutha wa kwĩra mwĩroreri na mũigithia maũndũ macio mothe, no akorwo akĩyũria hihi angĩkinyĩra kambuni ya AMG Realtors na njĩra ĩrĩkũ, nĩ amu he mũndũ wahutio nĩ ndũmĩrĩri atĩ no ende gũka kũigithia gũkũ Juja Prime, mwena wa Juja. Ũkĩenda gũtũkinyĩra nĩgetha wĩgwatĩre Juja Prime, na nĩ ti broti nyingĩ, nĩ nyinyi itigaire, na title deed ya kũndũ gũkũ tũrendia ĩ ready, koguo tũramĩ transfer rĩtwa-inĩ rĩaku within thikũ 60. Na ũcio nĩ ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩka gũkũ kwa AMG mĩaka 12 rĩu, 60 days money back guarantee ya title yaku. Ũndũ wa kerĩ, marĩhi maitũ nĩ inclusive ya marĩhi mothe. Ũndũ wa gatatũ kana wa kana nĩ atĩ nĩ tũkũrehagĩra title deed kũrĩa guothe ũrĩ thĩ ng'ima, harĩa hothe ũrĩ, na tũtigũkũrĩhia gũkũrehera service ĩyo. Ũndũ wa gatano nĩ atĩ wabici itũ ĩ harĩa AMG Center itũ kĩũmbe, handũ tũhotete gwaka, koguo no ũtũkore hau anytime. Na project ĩno ĩrathiĩ for 3.5 million, kĩa gĩa 50 by 100, kĩihũrĩte 50 by 100, inclusive ya amenities icio ciothe hamwe na title, ĩragũkinyĩra na 3.5 million. Kahora kahora nĩ 3.8 million bei ya cash payment, nĩ ũra save makĩria ya 300,000. Na namba yakwa ya thimũ ya Martin nĩ +254 716 490 653. O rĩngĩ nĩ +254 716 490 653, na nĩ tũkũmĩandĩka haha. Na no ũtũcerere rũrenda rwitũ rwa website, nĩruo www kana www.amgrealtors.com. So karibuni sana gũkũ mwena wa Juja Prime, kũndũ ũkũhota kũigithia wake, ũikare we na family yaku. Ĩĩ. Right, ũguo nĩ wega mwĩroreri egwatĩre hake angĩta hake aigithie ũmũthĩ, ndakanareke njiarwa ciake cikoragia warĩ kũ? Mwarĩ kũ? Rĩrĩa Warĩ rĩangĩ ĩ Kaĩ maigithagia. AMG marĩ kũ? Marĩ kũ? Warĩ kũ? We warĩ kũ? Warĩ kũ? Ĩ. Tũtikwenda tũkaremwo gũgacokia. Guka wanyu arĩ kũ andũ makĩigithia Thika Road? Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩkĩo ũranyona gũkũ? Tondũ ndirenda gũkorio kĩũria kĩu nĩ ciana ciakwa. Yes. Ĩĩ.